Aikari a itũra rĩa Kisii taũni-inĩ ya Thika nĩmorĩtie ũtongoria wa kaũntĩ ya Kiambu gwetha kĩhonia gĩa thĩna wa maĩ ma gĩko marĩa makoretwo makĩmagagia kumana na gũtũrĩka kwa irima rĩa gũte maĩ ma gĩko. Nĩ maĩ maya ma gĩko matũmĩte mũingĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Kisii gũikara na hahũ ya gũtuthũka kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na maĩ ma gĩko ta mũrimũ wa korera, maĩ marĩa marauma irima-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩagĩte kũhingwo. Kũringana na aikari aya, gĩko kĩrĩa kĩitagĩrĩra irima-inĩ rĩrĩ kiumaga matũra mothe ma Thĩka. O ta ũrĩa mũrona gũkũ ũguo nĩ kũndũ flat, ũguo maĩ macio rĩrĩa moka makwama gũkũ ũguo, mokaga magĩterrorizaga gũkũ ũguo, makĩingĩraga mũciĩ, nĩ mweyonera mũciĩ wĩ haha, magathiĩ makirĩte ũguo makahorera gũkũ, ona tũngĩtua gũikara gũkũ tũikaraga na gumboots. Aciari marĩ na ihoru makoria thĩna ũyũ ũtangĩkĩrwo kuona thĩna mũnene nĩ ciana iria cithakagĩra gũkũ kuona maya kũnyitwo nĩ mĩrimũ ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya. Matukana na maĩ marĩa tũnyuaga tũgakorwo twĩna mathĩna ma nda nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mĩrimũ ũguo. Ciana citũ still harĩa rũgongo he handũ cikoragwo cithondekete ndia, ona tũrakena mũno nĩ ũguo maracokire thukuru tondũ maratũraga mathambagĩra harĩa rũgongo. Thĩna wa irima rĩrĩ ũkoretwo ũrĩ mũrigo kwa makĩria ma ciumia igĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũhotomithĩtie nginyagia mĩhang'o ya ũkui. Na tũnogete ithuĩ ta atumia, na nĩkĩo tũrarehe mateta maitũ, na nĩ tũkaĩte okorwo nĩ megũtũigua matũigue harĩa marĩ, ũhoro ũcio ũkinye. Na ndakwĩra oro na inyuĩ, inyuĩ Ngai amũtũmire mũkinyie ndeto icio ciothe. Rĩu magĩikia ikaya kũrĩ thirikari ya kaunti ona thirikari nene ĩingĩrĩre kuona kũngĩtuthũka mĩrimũ mĩoyo mĩingĩ yaya kũũra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juma wa Kariuki.